Magongona-inĩ ma kũnyita ũgeni mwaka mwerũ nĩkuo atongoria a ndini itiganĩte mahete etĩkia mwĩhoko wa irathimo cia Ngai mwaka-inĩ ũyũ na hinya wa kũng'ethanĩra na moritũ marĩa mangĩtũngana namo. Akĩaria kanitha-inĩ wa All Saints Nairobi, mũthikabu wa kanitha wa Anglican of Kenya Jackson Ole Sapi augĩte kũrĩ na bata wa bũrũri gũtabania ũteti wa thayũ na kũreka mũingĩ gwĩthurĩra mũtongoria gũtarĩ kũringĩrĩrio kana kũhũthĩra mahaki. And let Kenyans make their choices without force, without coercion, without even being intimidated and without bribes. Sapit no aikĩtie ritana kũrĩ thirikari iria gũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra gĩkĩro kĩa junior secondary, gũkũ akĩũria thirikari kwaga kũritũhia mũrigo wa bithi kũrĩ aciari. We want to urge those who are managing especially our education sector to root out all the confusion we have seen in the media. Children are confused as to how they were placed in the schools. They have not made choices. Many parents are asking questions. Sapid no athiĩte na mbere na kũria thirikari kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra arwaru nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩtarĩ na mĩhĩnga. We also want to urge those who are in the health sector to make sure that SHA is not just a story, but it works for every Kenyan. And it is accessible by every Kenyan. Nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki mũciĩ-inĩ wa Nairobi Philip Anyolo agĩtongoria igongona rĩa mitha theru kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩorĩtie akristo kwaga gũte mwĩhoko ona maũndũ marĩ maritũ. We gave ourselves hope and I want to give you this hope. You might have made commitments last year, commitments easy and hard ones, personal and maybe related to your activities in the church, to your health, to your anything that you are doing. But sometimes you didn't succeed, and sometimes you succeeded. All is in the realm of God Himself who is taking care of you. Akĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, Anyolo no ahinyĩrĩirie bata wa bamĩrĩ kũhĩmbĩria mĩciĩ. So I want to encourage you to look at life not in the most difficult things, look at life not in the highest things, but look at the life in the way we live in our families. Igongona-inĩ rĩa kũnyita ũgeni mwaka mwerũ netĩkia kũheo mwĩhoko wa wega wa Ngai mwaka-inĩ ũyũ makĩria thayũ na wĩiguano bũrũri-inĩ. Nawe mwĩroreri wa Inooro TV ngakwendithĩria mwaka mwega wĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Garoya.